Thank you so much. Ngai nĩ mwega gĩthĩ ũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Ũkahaha chef, tea master. Ũyũ nĩ tea master. Akĩheana cai nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. Andũ karemi. Only joy no kirema nĩ ũramenya ũrĩa tũgũkĩndiru wega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega, waingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ, onawe ũkĩrũria biũ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15, matikauga 14, nĩ 15 na no ĩgũke ĩngĩ mĩingĩ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na famĩlĩ yaku na ndũkanage. Na niĩ tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya, I'll tell you, we do not compete to tishindanaga. Niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining, don't get naughty, don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations. Na usipo unamwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Nĩngwenda kũmũtugata. Kanyamũ kanini tutire turarĩ wega kũrĩa. Akehaha, na karibuni. God bless you so much. Nĩngwenda kwaria mũno. Karora. Aitha wĩ mũndũ na mũndũ nĩ wĩra nake akũheaga kĩ akoti stress. Imagine. Bibito nĩ wakwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ciringi iria ngenendi 100,000 ciringi igana rĩmwe kuma kũrĩ bibito. Ngai arokũrathima mũno. Rĩu na nĩ muona karaini kau nĩ kana merĩ matatũ akonekana ndogo wa washira ni merĩ ũgathiĩ ũguo ndini mazuĩni twende negero shogi MC Tony nini kuma Munanda Subukia nginya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro mathaa nĩ cigana thinacara cia hwainĩ ciĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania njorua Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Montei Kinya, Wanya Thiondo, oho ningĩ anakũrĩkana ta Ole Msondoro, Kioi wa mĩciĩ ndogo, na ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Tea Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemaine ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ amemerekia na theremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Mbote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njoru ĩmwe ya kothi ĩretwo Tipsy G kuga ndĩmoĩ ĩrĩa maigua na ĩrĩa mona. Njoru ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio rũrio nĩ arĩkũ. No na kũrĩ o ũguo nake mũthomi ũyũ wa mohoro nake ndoĩ njoru ĩyo. Mũthia ona kũrĩ o ũguo tũrĩkie
hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Chef Gathemba nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya TLB bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho Njenga. Oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mangĩ nĩ ikĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Wacinga. Mũrĩga inyuĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndigũkĩaria mũno no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba congratulations, na nĩ ndaigua wewe ciugo igĩrĩ njega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ũrĩa nake ũkĩnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa talent ĩyo yaku, ũhoro wa ndũkanatuĩke noti na ndũgaikare comfort zone. Ndigwĩciria ciugo ingĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Niĩ ngũkinyia hau na nĩ ngenagĩra gũkorwo tukirutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtumĩte ndũgũ. Asante sana na kanyamũ gakwa karĩ thimũ-inĩ yake. Yes, wow, asante sana. Ndaigua no nĩ gũkũhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe kĩroneka nĩgetha ũhutie kĩbungo kĩa rwĩmbo. Tũramuta wĩna kĩheo kĩerũ. Yes, njoera igũka ũguo. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ ndĩtagwo mzima Mũthoni wa Wainaina, na waigua nĩ Wainaina. Monday to Friday, Kameme Ngaragano iharo-inĩ. Jumamothi enjoy your party time, queen of vibes, queen of party. Thinacara nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta wĩhũrĩra makobi nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩria. Wĩ mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa Kameme. Igongona rĩrĩ Baby T, very short time na muoka team Shanjamuka, Ngai amũrathime na team Kameme. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa Baby T athiĩte ya bũrũri hanini nĩwĩiguaga twaingĩra ngaheo gacai kanini no gatikoragwo karũrĩte kana gakoragwo gaitĩka nĩkambaga gũitwo. But I'm proud of you my brother, congratulations, the sky is the limit. Kĩrĩa ndamũikĩria gĩ thimũ-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ no ngoka, mũbĩa-inĩ no ngoka, eterera kisanga niĩ no ngakoneka nĩguo maikare moĩ mũbĩa wewe wakwa, nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩkũ maidia ate wĩkũ maidia maisha noke yando icio irathi na yakoke icio tũngire tũkĩgĩa mũgambo. God bless you. Thank you. Mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩnene tondũ nginya cia onjoria no ũgweta o kĩrĩa mũndũ akũheana mũkathĩtĩkĩria ngauga ĩtikũi nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Njogu aheana cigana Jisia 40,000 mũtimũhũrĩre rũhũrĩ nĩgetha nginya onjoria nao matigoke marũmĩrĩire kamũtindo kau gakuga ndũgatangathe. Jaji Mwathani agocwo. Alright, niĩ na niĩ ngĩtagwo ndagĩtarĩ wa kĩ wa njanjo, twacemania ũnjĩte doctor na nĩngũkena. Manyarĩ, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Gathemba mũhiũhia wa cai, I'm proud of you. Twambanĩrĩirie nake thĩinĩ wa gĩkiri gĩtagwo mĩciĩ ndogo na mũgũkĩririkana na hau nĩho narutire rĩtwa Manyarĩ na nĩ mathiangĩte gatĩna na nĩkĩo kwĩragwo ndũkanarume mũthenya. And don't ever despise kĩambĩrĩria kĩnini. Niĩ ndokĩte Mũthoni ndĩ extra character na twacarĩirio role ya mĩkora ĩtatũ, Mankorua na mũndũ ũgwĩtwo Ole na Manyarĩ. Ũyũ nowe wathakaga Mankorua acokaga na ekĩũĩ ndokĩte ndĩ extra character. No fĩba ya Ngai mũno nĩ ũguo tugaga ĩkĩninokĩte. I was just an extra character ona ndiendaga gũka gũthaka nyamũ ĩyo tondũ ndataga ũrĩa tũrathingĩrwo nĩ ka extra character na ũrĩa ndĩraheo nĩ Amũkora tũgagĩrwo na ũguo no gĩtingĩkara nayo tũkĩrĩkia program ya mĩciĩ ndogo ĩrĩa ndihana ndarĩ character na hamĩrĩre nĩ character nĩ ũndũ wa Ngai au gũkorwo fĩba ya kaigũrũ rĩakwa. So I want to encourage these young men and women me haha
ati uria ugucemania na muthenya wa umuthi, do it with all your heart. Githĩ tiguo? Tondũ ndũĩ rũciũ ũgakĩa atĩa. Karemba, I'm proud of you. Na niĩ ndĩramwĩkĩrĩra karagwo wega tũtikoige. Alright, ekuĩte tũtikoige nĩ mbia cigana. Thĩinĩ wa thimũ ya Gathemba nĩndamĩkĩra ona niĩ ciringi 42,000 tondũ ndakiona njogu nake. Wow! 40,000! Tũmũhũrĩre wega! Nyamũkĩra na igĩrĩ. Stacy, ndio tari. Bora ni uso rĩngĩ. Nitagwo ndize ni cool kana mesa thigida. So nirekete kile chef kile rahisi. Wow, kumwekera kiriko. Wow, shilingi kiriko kuma kwa ndika ikulu. Mutimuhurira wega. Murega leo. Ama ndo makosa kwa sisi pasuri. Mimi DJ, I'm a good friend of Kioi. The first time nilirada Somalia na Kioi. By the way, Kioi ni dancer. Yeah? Motire. Na niko mkilia kidogo mimi. Ndio tumeingia sana. Shilingi ngiri inyanya. Tumuhurira wega. Stacy. Anaka mwekula. Gala kayo keringa. Alizeni ni wote. Na nini hapo Stacy wa digital. Ndio tokora na hao watu kwa kwa kelele sana. Kwa huyo. Na kelele ndio kumwona ndio and I'm so happy. I'm so happy to walk to celebrate inside. You feel so? They are coming Mwathani agocwo rĩngĩ kuma nĩtamũkei wa Nyambura arona wa Milele FM na gũcabũria brother Kioi ndaika video maxi ũguo ndamũthĩ nĩ gũtheka voice over akia script nĩ kamũthĩ atũrĩte kangĩũra nĩona yeye nĩtũta azaki nĩrĩkĩo rakua ngoro gĩcoka gĩkinya maji kamũtho njera akĩringaine na gũtigua kama TV bado nika promos rĩngĩ mũno Kioi na nĩgĩkũratũ na mĩna ciringi 5,000 Mambo shilingi 5,000 wewe. CFA na daktari na wiki ya 2020. Wow. Kumamrepasa 20,000. Ndio wao wewe na kidogo wewe. Madani ya gosho rege. Ni drama kai. Wewe umeelewa video kwa. Ni ndio mgani wao atakana mgani wao ndio. Na tukimenya na Kioi alirohogerwa creative. Kioi ni nditara tuge creative ndio na radio yake ile intern. Kamenya chuni kidano cha Safaricom gareke gona ishurunisha sema kweli ndio kamenya ni dapo gadani gona ya kwa kana ya kuliwa sio kabla familia kula Ni drama gani? Mani ile tare itakorona wila ahora ya dumapete ukatene umenya ina tufesha kuona adeba wananyiterera ndo na yakora ne abo togorie ako hefe ba ko wetereka none ko ora ya kakora no ya wabitire na tukora wana bigima mani tagera mu no ya kumema wa makile hana ya yakora hefe ba ako wetereka kumenyere na togorie wewe mwana mwana wetereka yo bori no mundu dia dia go kabo kana mundu makari tuha no menyaga we mundu mwega ona mwega ko hapo mambo kama nila please you are a good person no much kwa
bageka kuisoma niyo maana tunaenda Paul the producer. Umekile kilizano. Kaya kwa unaona wewe. Sarimu akipeleka kala saa yosio. Wapi mtu baadhi ndio watu wera. Ndio yangu bidharai. Ndio Mungu wewe tafadhali ukiingie hizo MCD ya kufahamu na kwa kama lengo letu na jabele wetu kutekeleza miaka iko minena baadhi kingi mweka urugamo chefdemba tuinake tugiraki ya hado atekinye twani kuona mene tuendelete miaka itatu turutalawira utukura muthenya turatwirukana ngethaira cio tuku tuikarire miaka itatu nikio nuga umuthi no nginya njoke I celebrate you umetoka mbali unaenda mbali nginya kula watu muno makiria na leo ule wake wewe ni kile za kaburi none mumikirie video hili wow 20,000 wewe Aya, asante. Niye njokite guku ndi murata wa haraihu wa Jeff Gathemba tondu mukiro ria wa FM ina ni ngoragwo mwena wa TV koguo nikio ndauga ni murata wa haraihu. Yes, kuri metagwo ni Kameme TV cia ndatha-inĩ cia ũtukũ nĩngũrehagira tabarĩra ĩtagwo kidogo areas eneo hizi hapo, basi tukaweza kuingilia kikosi cha kimagaidi, kikosi namba 30 Marauda kiniongozwa hapa basi na Mokorino Jagademba ndalikiria githano. Asanteni sana. Niite kwa DJ Junior the Hindi. Asante. DJ Junior shilingi githano. Kama unarudimega. Mother ya Osho. Tako Tabitha. Na wasens. Tunalegea kwenda na Kiroi. He's my good friend. I wish you all the best. God bless you. 5,000 from me. Shilingi githano kama unarudimega. Yeta yeweka shuka leo. Kwa pia. Shuka. Kabum ndio. Hiyo tumabira ide. Sasa na sabe. Ila kwa kanyanya kinyaba. Ai komege bila ashara. Na mmoja kanyanya kinyaba na sababu kwa Sunday. Na ndio imako kada ile tuko. Ndio kama pale kwa chakula na ndake na ngoko hapa timu yote hivi advocato mego kwa mimi kuitana kuliko kiondokea ili hapa kama waka mimi kama hivi tutaenda mzima mambo tu friend with our sports kama hapo mwekaiko waka mimi kama hivi yani ngenya wanja na matoa mix kwa kwa mimi ndio ya kuikiria ikira kitu kwa uforo ene ndake na ndio kimudu kana wakasungula yeta ndugu yake ndio kama Rate, hivi ndio wakazingura. Moya. Unaona na kiradi tini. Sio na kiradi. Kidogo nikijei tu Kio hii ni mwana kwa mwana. Tumeangalia na kile kwa Kameme. Na ni customer wake mwana. Ni akula kumaisiri ninakayo na hadi yangu. Huko ndio kiliko. Wow, 10,000. Wewe. Ogero kazi sio kushabia kutoka kwa kumenya sawa. Kijana ajira kana kwa kudaida. Kafa break protocol. To ndani bila alikuwa kunitena na madada. Bwana asifiwe. Today I come to celebrate my brother. When you guys say God has been good, I celebrate and say God has been good. Pale Mungu ametuokoa, tunashukuru. Today I celebrate you and say, I want to pray. Retaliate what they told you. Stand firm. Let no pride come into your head. We can celebrate you as family. Today I'm representing the Nyaga's family, and this is Nyaga and I'm Nyaga. And may God do you good. I celebrate you, bro. And with that, I'll give you 5,000 shillings. Wow, shilingi 5,000. Asante sana. Thank you.
Lakini kama wewe Nakakuni mikono. Chef. Ile sio tikirita kwa support. Na mmoja tikirita todo. Ndamugaira. Wewe wanzo kikono barumwa de chef. Mutokirira kwa nini fly ndio sio kingine kwa hiyo. Eti kweli.